Ciigana ni ciigana. Na uyu niguo murugamo wa aciari na aikari a ituura riri ria Utumishi aria maranyitaniire gutharia rugiri na mwako uyu wa kanitha wa Seventh Day makiuga matikwirorera turia nime tukigwatira mugunda wa thukuru kuria ciana ciao ithomagira. Kinyagia riu gutire kuramenyeka uria ene kanitha uyu marahotete kwigwatira gicunje kia mugunda uyu kuona maratathi mothe maronania mugunda uyu ni wa thukuru wa muthingi wa Utumishi. They are first of the land and they are already constructing without any involvement of us. I mean, this is a public land. We do not know who they are. We understand there is a church, but we do not know really how and under what circumstances they actually acquired this particular piece of land. Atongoria a kanitha uyu ni metharite magitigira gwikio ngono kuria murugamiriri wa githomo thiini wa kaunti ino ya Kajiado arutite mukaana kuri aria othe megwatiire migunda ya muingi na njira cia ngungo akiuga thiku ciao ni ndare. Government will stand firm to make sure that there is no piece of land that will be grabbed, either for a school or a market or a field. Thukuru uyu wa Utumishi ni umwe wa thukuru iria cirĩ na ciana nyingi taũni-inĩ ĩno ya Kajiado. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wandũrwa.